Nĩ ngatho na toguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ĩmwe kwa ĩmwe ngĩaria na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NACADA nĩwe John Mũtutho, na atwĩre harĩa atigĩrĩire wĩra wa kũhũrana na njohi cia ibango gũkũ bũrũri-inĩ, na nginyagia ndagĩka ĩno nĩkĩo arona gĩngĩkorwo gĩtigarĩte kana kĩrĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka gũtigĩrĩra nĩ yahota kũhũrana na ndamathi ĩno ĩrĩa yakĩrĩirie mwaki makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ĩmwe kwa ĩmwe mũhecimiwa twanjie na rĩtwa no gĩtwĩre nĩ watigĩrĩire ha NACADA na nĩ ha ũrona hena mageca mangĩkorwo makĩrũngwo. Njĩtagwo Mheshimiwa John Mũtutho, na otorĩa mũkũririkana ndathondekire watho wa Mũtutho na thutha ũcio gĩcoka gĩthiĩ NACADA. Ndatigire ndathondeka watho na watho warĩkia gũthondekwo coka gathondekwo indo ciĩtagwo regulation. Regulation ta icio rĩiguire marageretie gũthondeka juzi kuga andũ mena mĩaka 21 matigathiĩ kĩrabu. Regulation ya tucebatiĩ gũka nĩ ũndũ watho wa Mũtutho cebatiĩ gũkorwo cirĩ inya. Ya mbere yetagwo access na gĩthũngũ, nĩ marĩnyuaga njohi, nĩ magirĩrio atĩ matige kũnyua njohi, mathaa nĩ marĩkũ mega, ciana nyinyi no ciĩtĩkĩrio gũthiĩ kũnyua njohi and so forth and so on. Icio ciarĩ cia access. Ĩno ĩrenda gwĩkwo amendment rĩu ĩno ya mĩaka 21 nĩ modification ya access. No harĩ regulation ingĩ ithatũ cia bata mũno. Ya mbere yetagwo quality. Quality nĩ yaragia ũhoro wa njohi na thumu ũyũ rogi tũratũheagwo. Quality nĩ kuga atĩa, angĩkorwo kũnyua mũratina wenyua no rĩo no ũnyue ndũgakue, na mũratina ũcio ũkorwo wĩna gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire biũ. Ya gatatũ yarĩ ya enforcement. Tene hĩndĩ ya na thigari cia cibũ nĩ mahotaga kũruta wĩra ũhuana kana hĩndĩ ya gwakĩrĩ youth wing ya KANU na kũrĩa mbere. Twaigĩte atĩrĩrĩ, regulation yugĩte wega mũno nĩ marĩrũgamagĩrĩra wĩra wa njohi. Borithi nĩ ĩrĩkũ ĩrũgamagĩrĩra wĩra wa njohi, na kĩkosi kĩu rĩ gũthondekwo atĩa. Mawoni makwa marĩa ndatigĩte harĩa nĩ atĩrĩrĩ, kĩkosi kĩu tigakorwo gĩkĩa borithi peke yake, gũgoka itũũra wakorwo nĩ tuge nĩ Gatũndũ for instance, gũkarwo nũ ũĩ ũhoro wa njohi wega na mũndũ ũĩkaine wega ndangĩhake kana ndangĩka ũndũ, atakorwo nĩ mwarimũ, atakorwo nĩ pastor, atakorwo nĩ ndagĩtarĩ, mũndũ ũcio nĩ gũkorwo mũnene wa kĩkosi kĩu. Na hihi mawatho maya merũ kana mendekithia maya merũ makora mata wendia wa njohi kũrĩ ũndũ o wothe megũteithĩrĩria kũhũrana na njohi cia ibango bũrũri-inĩ kana no biacara ici nene tondũ nĩ tũronire cikĩrwo na njohi ndĩkendio matuka-inĩ manene ta supermarket? Gĩko kiuga ona mahuno nyama no matihota gũteithia mũno ũguo. Korwo no mathikĩrĩrie macoke kũrĩ watho wa Mũtutho, mathondeke regulation icio ciothe inya, macoke mathiĩ meke kinya training ya andũ a konta andũ arĩa ba nĩgetha barman makamenyekaga, mũndũ akamenyaga nĩ njohi ĩrĩkũ njega nĩ ĩrĩkũ ũrĩa ngaranie na kĩ gĩothe. Macoke mathiĩ metĩkĩre andũ a mena marihab ona korwo nĩ anyinyi mathomithio na gwethe mandagĩtarĩ marĩa mekũhota gũthondeka andũ nĩguo tũgũtoria bara ĩno. No rĩu ũguo gwĩkĩra maũndũ harĩa marekĩra ngathĩti-inĩ hatirĩ kũndũ megũthiĩ. No ndakwĩra rĩngĩ na nĩ ngũcokera rĩngĩ mahuno nyama, ona mahuno nyama. Ĩni. Nĩ ngatho ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha John Mũtutho, na ũrĩa wacokire agĩikarĩra gĩtĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya NACADA ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ngwatĩro kũrũmĩrĩra mendekithia ma mawatho merũ thĩinĩ wa ũramati wa thũgũrĩ ya njohi. No macio kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ngũhũndũrĩra mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.